Theophilus TV, Murata wa Ngai. We niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu ma thi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thi ino. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi manangwo ni thi ino. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno, nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri gikeno kingi ta giaku, gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri, gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe, gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni yaganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni igeraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame ria iraitire mutharabai-ini. Ruthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku, kwaga kwigutha githuri gwaku, nikuo kuratumire uhote athamaki othe athi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riua. Saitani aciragia ni egugutega no tonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi muriu. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no menyo no thamaki wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitira Mwathani na undigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani, na ikuo ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitira Ngai na ungitira hamwe na nyumba yakwa, ungitira hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngomba ya wira waku. No tugitire hamwe na ciana citu. Ngai gitira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ngikwira maririkane umamure no matherie. We uiguaga tha iguira ciana citu tha. We wohoraga ohora ciana citu mukuri. We okuraga etikira kumakura na kumatigithukania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio.
umenyo na ugi uria menaguo utuorimu maitho-ini mao Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu mwana onage mugi gukira muciari no ni nguguteana ngagukumia we muriithi mwega ni tondu nduri hindi uri wahitwo ni toro. Ngai wakwa mwathani wakwa nduri hindi uri wanogio ni ithui ni ndakwambararia muno Ngai witu ngianira ngiuga gutire Ngai ungi tawe na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Tutikuhoya mihianano tutikuhoya Ngai cia Baali tugutura twambararitie Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Tugutura twambararitie thamaki wa matu-ini ni tondu niguo witu kuna ona gwakinyanira miri ino ni kuiragia ngoro na igakurakaria ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi ona gwakinyanira maitho maitu ni meyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigua maundu moru. Miri ino itu ona gwakinyanira ti mitheru na ndikinyaniretie ithimi cia thamaki wa Ngai ni tondu wa kugurara na thakame ĩrĩa ĩraitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu. Ritwa rĩaku rĩrotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria. Ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa. Ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu. Ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku mwathani. Ngakwenyihiria muno we Ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu na uthamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku. Kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri urakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia uthamaki. Uguo ihinda ria matua ti ikinyu we niwe utuaga cira. Kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti ikinyu. Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie. Leke twatuirwo cira ni arata ututhambie no tutherie. Leke twatuirwo cira ni arata utuhe ugi no menyo no tauku mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa Roho Mutheru. Ndakuhoya muno mwathani ni ndakwambararia muno Ngai we ndũiguire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo. Ndũiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha cia aria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyuĩ mumituite ngurunga ya utunyani. Muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo Ngai wakwa mwathani wakwa iguru ria mĩĩrĩ ĩno itu. Tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega. Tuthambie no tutherie we mwene uhoti. Tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu. Tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itu ni coretwo tatu. Mĩĩrĩ ĩno itu ni coretwo mĩokia iria werire Isiraeli matikanacore thiini wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. Ngai wakwa mwathani wakwa mĩĩrĩ ĩno nĩ ingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondu nĩ ikararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondu macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega we muthamaki ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku nĩ tũkararĩtie uge waku nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku no twahoya gutherio na kwamũrwo niwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondu wa kũũkuithia wa gũtũkuithia aria Ngai kigongona kia matu-ini gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova ndamahitha wega-inĩ waku no tugi-inĩ waku ritwa rĩaku rĩrotugira. Jesu kigongona kia ma nĩ wega nĩ tondu wa ũguũrio nĩ wega nĩ tondu wa ũmenyo nĩ wega nĩ tondu wa ũtaũku. Ndahoya kuhuthirwo ari Ngai kigongona kia matu-ini. Ndahoya kuhuthirwo niwe. Ndahoya kuheo ugi niwe. Ndahoya kuheo umenyo niwe. Na tondu umenyo ni uri thina gatagati-ini ga thĩ ĩrĩa tũrĩ. Tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga gũkũ mũhuro wa riũa.
tondu roho mutheru wa Ngai no kagirirwo guku muhuro wa riua. Ndahoya kuhithwo muno niwe, ndahoya kugitirwo niwe Ngai wa iguru. Ndetigithukanitie na roho wa carjacking, ngetigithukania na roho wa kidnapping, ngetigithukania na maroho mothe maria matwiragia andu nigetha mamonuhe. Nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa twetigithukanitie na maroho mothe maria monuhaga miri, tugetigithukania na maroho maria mothe mendaga gukiria kirindi giaku. Ngai wakwa mwathani wakwa tutiekirio na tutiriaga kwanirira, no tukuga uthamaki-ini waku, no tukuga hinya-ini waku, no tukwaria uria kuri, no ngwanirira thi ino yothe na njuge wi muthamaki wa thamaki, na njuge gutire muthamaki ungikinyaniria ithimi ciaku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utari uiru, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai muiguatha, wi Ngai ukenagio ni aria athingu na theru. Turuwirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Jesu muthamaki wa thamaki, tunyite guoko ni tondu ni uri tha. Nyita guoko nie hamwe na mutumia wakwa, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria mangitumwo kuri we nigetha mamwethe, aria mangitumwo kuri we nigetha magariurane nake, aria mangitumwo kuri we nigetha mamukenie mamwitire wabici nene, ona mamwitire motonga manene, ndimutigithukanitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Urotenderia njira ciao, urotenderia mibango yao, ndekira mbaria na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Tondu ni uri tha na ni uri hinya, igitira ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, muhotanire no muruwirire. Ikuo ciothe ingiharirio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe, reke icoke tunua-ini twa aria mangikihariria. Uru wothe ungiharirio ndauthatiria moko-ini ma andu aria mangikorwo makiuhaririria. Mitego yothe ngiambwo ni tondu wake. Mitego ino ndamiamba njira-ini cia andu aria aganu, njira-ini cia aria mangikorwo mamiambite, ndaciamba kwao ihingo-ini thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Mitego ino ndamiamba kwao micii-ini yao, inyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Ndathaithanirira ndungata ino mwathani ni tondu ni uri tha, ndathaithanirira Rachel Wangari ni tondu ni uri hinya. We niwe ui mwita uria wi thiini wake uria mwitite naguo, we niwe ui utungata wake na niwe ui kiria wamwendeire nigetha umwite. Ritwa riaku rirotugira. Ndamuhitha hariwe mwathani handu atangikinyirika ni thu, ndamuhitha hariwe mwathani handu atangikinyirika ni uria muru, ndamuhitha hariwe mwathani handu atangigereka ngero. Ritwa ria Jesu witu rirotugira. Ndamwitiria arangiri me hinya, ndamwitiria araika me mituki na araika mari hinya no hoti, kuria guothe arikoragwo agithiĩ nake, akiumagara na akihunduke moko-ini maku Ngai. Moko-ini maku mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Aria mangikorwo makigariurana nake gariurana nao, ni tondu we niwe Ngai witu. Ndenengera na moko-ini maku mwathani, ngikwira ni thengiũ, ngikwira ni wega. Ndaregana na roho wa ikuo, ndaregana na roho wa mathina, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mirimu iria kuhariririo kuma kusimu. Ngai wakwa mwathani wakwa, ritwa riaku rirotugira. We niwe Ngai hinya witu. Rucini ruru ndagwita Ngai ugitiri witu, ndagwita Ngai uhotani witu, ndagwita Ngai hinya witu, ndagwita Ngai utorania witu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno, ritwa riaku ni riri hinya na ni riri uhoti. Ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, ni wega Jesu kigongona kia ma, ni wega Jesu kigongona githeru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airitu, ona ciana nyinyi, aria mari mabururi-ini ma nanja, aria mari bururi-ini wa Kenya, aria othe tunyitanĩire na ũtungata ũyũ. Jehova me guoko-ini gwaku, rwa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini,
ujirire yo tukune karata karotho ni tondu thiri cia daimono ni uguretie no ni thengio tondu wa njira ni uguthie mbere yakwa ni uguthie ukindongoragia ni uguthie ukinguragiria ni uguthie ukindaragiria na wanjira ngiriririe ni tondu ni ukundariria na ni ukunyonia nduri undu kuhitha ndundu Jehova muthamaki wa thamaki utonga wa thĩ nĩ wa gũthira unene wa thĩ nĩ wa gũthira mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ nayo no ĩkũnjota irũa no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira ũyũ ũtungata ndwĩthira kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra unene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra kiugo gĩaku nĩ kĩnene we wĩ mũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi korwo rĩ Ngai witũ korwo rĩ hinya witũ nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ eheria kĩĩgu Mwathani meciria-inĩ maitũ ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma ututongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai witũ wĩ Ngai mũtugi rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno nĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha ũmarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma ririkana airĩtu aitũ Mwathani ririkana anake aitũ Mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene ũthamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki
theria meciria manake aya na iretu, theria meciria ma tuhi na tuiretu. Jehova Mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ, hona tũirĩtu twitũ. Wĩthamakagĩra meciria manyinyi, wĩthamakagĩra meciria makũrũ. Thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi, yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia. Rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu. Ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, hona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru. Njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ. Njĩtĩkĩria tu Mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia. Thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua, kũrĩa yerekeirie rũciaro, ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyerero yothe ya ndaimono. Jesu Mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ. Ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtonania wothe nĩ waku. We mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo, ndũnoka gũcompromise na thamaki, ndũnoka gũcompromise na thĩnjĩri Ngai. Ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke thamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie,
nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ. Twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja. Ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano. Ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo. Nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndanena ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha. Arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa Ngai, na nĩ wega gũtungata Ngai na ma roho, ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtiĩgarũrũka meciria maitũ, tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ona angĩũka hana atĩa, ona atariĩ atĩa, ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njikĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa na atumia othe, ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani, mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, no mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai twakũhoya tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngũ ethire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paũlũ oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio, na gũtũũra muoyo nĩ maciaro. Jehova, kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo, reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ, ũrĩa warĩtio nĩ Daudi, ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ. Nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũũrania nake nyũmba yake. Ngai o nawe ndũkanatũũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya nĩ matũũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao. Ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra,
aria Ngai kigongona kia mama mendagira maundu moru nigetha mafutwo mawira ndamatigithukania nao. Roho wothe wa kiunuhu ungikorwo cereire mundu uri thiini wa kigongona giki, Ngai ni ndamutigithukania naguo. Roho wa gikuo, roho wa mathina, roho wa maruo ma mithemba yothe twetigithukania namo ni tondu we niwe Ngai witu. Jehova muthamaki wa thamaki, andu aya ni marotete iroto, ona ithuĩ no turotete iroto. Jehova ni waritie kugerera iroto-ini, ni waritie Mwathani, ni uguthukite, ni waritie na mihehu, na ukaria na hinya, na ukaria na njira cia mithemba yothe. Cioneki-ini, iroto-ini, ndakuinamirira ndoiga wi Ngai, tondu nduhithitie andu aya ndundu namo maundu maria makurakaritie maitu. Jehova magatuma warie na iroto na cioneki, turekere ni tondu ni uri tha. Turekere Ngai ni tondu ni uri uhoti. Turekere Mwathani ni tondu wi mwihokeku. Ndugatunine Ngai, ndukareke thina wa uru wothe na uru wothe utukinyirire, kana ukinyirire kirindi giki ni tondu ni giaku. Ni kuri andu monete cioneki, na cioneki ici ni ciama niwe waritie, niwe uguritie. Ndukareke tuthire, ndukareke andu aya mathire tondu ni aku we Ngai kigongona kiama. Ona nie ndukareke thire, ona mucii wakwa ndukareke thire. Ni uguritie maundu maingi muno meruo. Ndahera mawihia na mawaganu, nguite murigo wa thuri aya, nguite murigo wa atumia aya, nguite murigo wa anake aya, ona iritu na ciana nyinyi. Ni urakarite ni roho wa ndira thi. Jehova tuiguirire tha. Ti theru ni tunite maathani maku 10, ni tugukararitie, ni tumite njira-ini ciaku, no turekere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndukanareke nyingire kihitahitano-ini kana macindano ma wira uyu. Ndukanareke ngie na meciria mathuku. Ndukanareke Ngai kigongona kia matu-ini ngie na kihitahitano iguru ria wira uyu, ngie na kihitahitano iguru ria utonga wa thi. Ndukanareke Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njage guthikiriria mugambo waku, thikiriria mugambo wa mundu. Ndukanareke Ngai kigongona kia matu-ini njagagie kanitha uyu, njagagie kigongona giki ni tondu wa maundu ma muhuro wa riua. Njiguirira tha na uhe ugi, na uhe roho waku mutheru anjirage uria urenda na uria uroiga. Na tondu wi Ngai, twarana hamwe nani. Uguo noguo gutwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Na tondu wi Ngai, na tondu ni uri tha, tuiguirire tha, tuiguirire tha, tuiguirire tha Mwathani. Ngai ndaneana mawira maitu moko-ini maku, ndaneana biacara citu moko-ini maku, ndaneana mawira maya turutaga, maya twandikitwo moko-ini maku. Ngai, toria turaga muoyo, tutikwihoka mawira maya, niwe tukwihoka. Tutikwihoka biacara ici, niwe tukwihoka. Ngai, tutigwitikia mawira maya, niwe tugwitikia. Tutigwitikia biacara ici, niwe tugwitikia. Na tondu ni utoranagia, tutoranirie uru wothe, tutoranirie mbara ciothe kuria tutindanagia nao. Ni turutite Mwathani kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana gikugaruruka. Ni thengiu ni refu iria tukinyitie, ni thengiu ni hari tukinyukithitie. Ngumo na ugoci ni ciaku. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aya, ndaria kirathimo iguru ria biacara ciao, ndaria kirathimo iguru ria micii yao. Thuthuria micii ino Mwathani, wone ina maruo na mathina. Ni kuri micii iyurite uhinga, ni kuri micii iyurite rumena. Jehova handa wendo, ni tondu wa utugi na unene waku. Ni kuri micii iyurite ngucanio, Jehova handa wendo, ni tondu wa utugi na unene waku. We muriithi uriithagia, rithia micii ya athuri aya na atumia na anake na iritu. Ngai, we uriithagia,
rĩithio tũũro wa andũ aya. Ngai wĩ ũthuthuragia ngoro, thuthuria ngoro cia andũ aya, ũmehokere maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũũru wothe ũrĩa tũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono nĩ tũreganĩte naguo. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ nĩ tũtikũrwara, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuongerere mahinda na matukũ na mathaa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩwe watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũheaga ihinda rĩa kwaranĩria nawe, ona no ũtũheaga ihinda rĩa kũhoya, no ũtũheaga ihinda rĩa gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ twĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa online members. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndatigithũkania igongona ici na ũũru wothe wa Saitani. No thamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtungatwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ndahitha igongona ici handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, na tondũ Saitani nĩ ang'eng'anĩte na wĩra ũyũ, atigĩrĩre nĩ aũgũithia na nĩ aũharagania. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũbango wothe ndaimono irabanga nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited, igũrũ rĩa Theophilus Church, ona igũrũ rĩa Sirikaya, ndungata na ngombo cia wĩra waku. Mũbango wothe igongona ici ũngĩbangĩrwo nĩ ndaũbangũra. Niĩ nĩ niĩ ũteithĩtie, nĩ niĩ ũtongoretie, nĩ niĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ ũmenyo ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ ndaimono. Tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ Saitani. Na tondũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, onekanĩra wĩra waku na ũhoti waku wonekane. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, torania mbara ciothe, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũhunithia, roho wa premature death, nĩ tũreganĩte nacio. Roho wothe wa kũhunithia twawacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kĩoneki gĩkahuna, gĩkĩ gĩtikahuna nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nayo premature death, roho wothe wa death, ndaũcokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ na Reverend Rachel, marutĩtwo nĩ arĩa tũĩ mũno na arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, ona arĩa matatũĩ, twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesũ Kristo aririe na arutwo ake akĩmera, aya matitũthũire, na nĩkĩo maũkĩraga rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩkĩo marigagĩrĩria kũhinga kĩgongona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca mũno. We nĩwe ũgũtũũra o ta ũrĩa ũtũire. We nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩhoka, nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũgũndũraga maũndũ, Ngai ũtharagia gĩkuũ, Ngai ũhandaga muoyo, Ngai ũtacenjagia,
na Ngai utagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩra waku Mwathani nĩ nginya ũngĩrũgama, kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja thĩ yothe, wĩhokeku waku no nginya wonekane. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mahiga kana cia mĩtĩ. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũra ngocaga mũrĩithi mwega, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie mwene ũhoti. We mwene riri nĩ ndagũtĩĩa, we mwene ũhoti nĩ ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtoorania. Guoko gwaku kũnyitaga muoyo kũrĩkĩrĩirie na gĩkuũ, nĩ ũthengagia gĩkuũ kahanda muoyo, nĩ ũthengagia thĩna ũkahanda ũtonga, tondũ ti-itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtũũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Tũtigithũkanie na ruo ruothe, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ndigano. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ maharĩrĩirio matigane na athuri ao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na ciana ciao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na andũ ao ndigano ĩruo. No we tondũ nĩ ũiguaga tha, we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, we tondũ nĩ ũiguaga tũigue. Rũciinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, mbara ĩrĩa ndaimono iharĩrĩirie nĩ nene, ũru ũrĩa Saitani aharĩrĩirie nĩ mũnene. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ngũkwambararia we ũtatoragio nĩ ũru, nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tũtiĩtigana na arĩa twendaine nao nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiĩtigana na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa ikuũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndigano ya ciana na aciari nĩ tondũ wa ikuũ nĩ ndamĩkanja rũciinĩ rũrũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro na meciria, eheria ndigano ĩno Mwathani, eheria njatũkano ĩno Mwathani, eheria ngapu ĩno Ngai ya ikuũ cia mĩthemba yothe. Ithuĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereirio tũtongorie, nĩwe twetereirio tũtũũrie muoyo, nĩwe twetereirio tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai. Ndigano ya mũthuri na mũtumia, ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, ikuũ cia ndwa nyinyi. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania ndigano ĩno. Ndathaithanĩrĩra mĩciĩ mĩnyinyi, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu aya mahikanĩtie mahinda marĩa tũrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria muoyo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa ihiko-inĩ ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, rĩithia meciria maitũ,
rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkĩregana na ndigano. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre, ndigano nĩ thagathagĩtwo, ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi, ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ, nowe thamakaga thamaka, we Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere tũiguĩrĩre tha, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi, ndagũthaitha ũndekere, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ, mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, twehererie roho ũyũ mũũru, twehererie roho ũyũ mũũru, roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja, roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria. Eheria roho wa ndigano Baba, eheria roho wa ndigano Ngai wakwa, roho wa ndigano ya gĩkuũ, ũthengia Mwathani, nĩ ndaregana na premature death. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano, ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ, ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano, ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndigano ĩno mĩthĩngie Mwathani, tũiguĩrĩre tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, meciria-inĩ makwa, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mahithe, nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, ũgĩũka kũrathima nĩ waragia, ũgĩũka kũnũha nĩ waragia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũcoketie muoyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, we ũcoketie gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ũguo noguo gũcokia muoyo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, noguo kũmatũũria muoyo. Tũtũũrie Mwathani, nĩ tũgũgũtungata. Herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, rĩĩtwa rĩaku reke rĩonekane, hinya waku reke wonekane mũno, ũtugi waku reke wonekane mũno. Twĩiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩgũthaitha weherie ndigano ĩno ya ikuũ cia maũndũ matiganĩte, ya ikuũ cia mĩthemba yothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ, we nĩwe gĩkeno, nĩwe ũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo.
Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mwikaribu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa studio nao, twĩna Milka Kariuki. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa TV, na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũtũria na mũtuge na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku ritũ rĩa Jeremia 18, na tũgũkorwo tũkĩrĩthoma, na nĩ ibuku thomete mũno. Ibuku rĩa Jeremia 18 rĩ, angona nĩ ihũthũ kũrĩ ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũtoĩ ũhoro wa Jeremia 18, ti aingĩ matoĩ ũhoro wa Jeremia 18, na tũtikuga nĩ tũmĩoyo na ndikuga nĩ ndĩmĩoĩ, no tũkwĩrekereria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute arĩwe kũrĩa tũtoĩ tũmenye, na kũrĩa tũtataũkĩtwo tũmenye nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũtungate maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga mabuku mangĩ tũgĩthoma nĩ mangenagia, tondũ korwo mũndũ no aingĩrĩre gatagatĩ wĩna ũthũ nake rĩu ũthiĩ ũmũhe ũhoro wa Jeremia 18, kana igu ũkĩhunjia handũ ekuga nĩ wa mũtema. No ndamenyete atĩrĩrĩ nĩ rũgendo twambanĩrĩirie, rũgoka rũkĩte, we nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie thĩinĩ waku we nĩ kĩ ũrĩ womba gĩkombeka thĩinĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ weka na ũgatuĩka complete, ũkona ũndũ ũcio nĩ niĩ ndambĩrĩirie na nĩ warĩkire. Ũndũ ũcio rĩ, haiya ona ndieciragia nĩ ũgũkinya hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona ũkĩambĩrĩria process ya gwĩka maũndũ maingĩ marĩa wĩkĩte rĩ, ndweciragia ona nĩ ũkumĩra nginya hau rĩu umĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũũgĩ no thundũri wa maũndũ nĩ ũmenyo wa Ngai witũ. Ngai nĩaheanaga ũũgĩ thĩ ĩno, na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũmakagia, Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your sister ona mũciaranĩirwo. Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your brother ona mũciaranĩirwo. Na Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ andũ amwe anyunjaragia nao na thimũ, ngaigua ngoro yakwa nĩ yakeno na nĩ yenda mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ arakũhe kiugo kĩa ũũgĩ, nĩ arakũhe kiugo kĩa ũmenyo, nĩ mũrorania mũgwĩka atĩa, mũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩfail thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũũmbi original rĩ, wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũũgĩ waku wa mwanya. Tau ta njĩra atĩrĩrĩ, wakirire atĩ ũgĩciria haiya, na no nyume bũrũri wa Kenya thiĩ bũrũri wa ageni, wa ũgeni. Wa mbere ndũĩ Kĩarabu, ndũĩ Gĩthũngũ, ona Gĩthweri ndũĩ ciugo ithatũ. No wakinya kũrĩa rĩ, Ngai ũyũ wakũheire ũũgĩ wa gũgũtwara bũrũri-inĩ ũcio rĩ, akĩhũthia rũrĩmĩ. Ona ndonyuma gĩgũthikĩrĩrio kĩaria mariga ũcio no ng'ania witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Ngai angĩkũhe ũũgĩ na gũtongoreria ũũgĩ-inĩ ũcio,
nĩ ahũthagia maũndũ maku mothe nginya na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ũngĩrwo nĩ baba wanyu explain ũrĩa ta njĩra atĩrĩrĩ ciana ciakwa wenje ũnjĩkĩarie ta njĩra atĩrĩrĩ na aikarĩte hau na kĩboko na nĩ mũciari no mũciari ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ woimire gũkũ gwakwa atĩa ũgĩthiĩ gwĩtũria Nairobi ũgĩ-succeed ũkĩona mũciĩ waku ũkĩona mũtumia na nĩ weikarire na rĩu wĩtagwo mũthuri na nĩ wĩtagwo baba ndũngĩhota kũ-explain nĩ ũgĩ wa Ngai no cio nĩ ũmbi wa Ngai wondũ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩrwo atĩrĩrĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ Roici Muthoni mwĩna wa Ithĩra na Benedita mũnjĩre atĩrĩ na Margaret Wangari mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu aikarĩte hau na gĩcamio na mwaga kũnjĩra inyuĩ ndikũmũgaĩra mũgũnda wĩciririe atĩa ũkiumagara na wakuma woimagara nĩ wahotire gũthomithia ciana nĩ wahotire kwĩbanga maũndũ ona wĩna kaploti ũgũrĩte wĩciririe atĩa nĩ Ngai wombire ũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrorwo na wĩcokie na thutha rĩ ũine rwĩmbo rũrĩa rwa Reverend Rachel rĩ wĩhũgũre rĩ no wone haiya maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ndĩreka haha hatirĩ ũhoti wakwa nĩ ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No gakoraga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ wambĩrĩria kũgĩa na authority nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ kau nĩ kamũraini ka mbere atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ kuma Jeremia 15 rĩ gĩthomo gĩgũthiĩ gĩcenjetie kĩa Jeremia na ngwĩciria rĩu nĩ taũkĩtwo haha rĩu Jeremia ũmenye ndarathaithwo. Ndika nĩ ũmenyaga nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga na nĩ harĩ rebo ũkinyaga wĩtĩkio-inĩ ũkaga gũthaithwo nĩ Ngai. Akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ maitho matigĩtie kũhonoka. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ matũ matigĩtie kũhonoka. Nĩ ngũmũruta ũhoro wa kũigua, nĩ ngũmũruta ũhoro wa kuona nĩgetha ataũkwo. Mũndũ ũyũ nĩ ngũmũruta ũhoro wa magũrũ, nĩ ngũmũruta ũhoro wa moko. Na Ngai nĩ ũyũ ũndũ ũmwe wa Ngai witũ ndanogagio nĩwe. Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wataũkwo atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ weciria atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Na Ngai no akũrute kĩga kĩmwe agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga, kĩu kĩngĩ agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga tondũ ndanogagio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio nĩwe na ndakanogio nĩwe. Ngai akanogio nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tondũ wagĩkanio ndũraigua na werwo ndũrerĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ kwa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana.
umenye chapter no ikuraihu muno ungitara kuma haria twambiriirie Jeremia 1 na riu haha ri Ngai ni ataũkwo ni Jeremia ona emwite. Bwana asifiwe sana. Ngai amwira ukira Jeremia ukinya muciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro. Ũguo ndarĩ araigua na ndarĩ aranogio nĩ Jeremia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Niho ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Ngai ndaranogio nĩwe na nĩ ũĩ. Tarĩu ira githĩ ndũrehirie tũkĩaria ma. Ira githĩ ndũrekire ũndũ tekũgocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro nĩwe na ndananogio nĩwe. Arairirio ngoro nĩ waganu ũcio. Arairirio ngoro nĩ mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ o hĩndĩ egũkinya gũkunye akwĩre ikũrũka wone ũrĩa ndaninire Sodom na Gomora. Rũthĩrĩria wone ũrĩa ndaitĩrĩirie bũrũri ũcio mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ kamũraini gakana hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ikĩũmbwo na guoko gwake rĩ agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtigaga kũmba mwana na ũnyite wega. Mwana waku na angĩhĩtia ihĩtia rĩrĩkũ rĩ nĩrĩonogagio nĩwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio nĩwe. Ona warakara ũmũcokagia na njĩra kahora kahora. Ndahũthĩra mũtumia tondũ athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩtwĩtuaga twĩ hinya mũno. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũgĩ wĩtĩkagĩra kuona mwana wake akĩnyarirĩka. Ũthiaga ona wakora nĩ ahĩtĩtie rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamwarĩria ũkamũmbũra ũrĩa kũmbĩtwo o rĩũmba rĩu rĩticenjagio tondũ no mũmbi wa nyũngũ ndacenjirie rĩũmba. Ũkamũmba rĩngĩ ũkamwĩra kababa na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gĩjim thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩruo nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ. Nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ũmbe mwaka mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera akĩona rĩũmba rĩrĩa nĩrĩharaganire no o rĩũmba rĩu no rĩo rĩombwo nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku marutĩrwo wĩra nĩ Ngai nĩgetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma. Saitani amaharũkia mombe ũrĩa arenda. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ ariũ na ithe witũ.
kuruta mundu asa ni ugathomithio ukomborwo ringi na ringi ugacoka riu ukambiriria guturwo. Ngai witu ni mwihokeku. Maitho makona, matu makaigua, mwili ugatuika hekalu ya Ngai na ukagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie kiugo kia Ngai kiroiga agiikuruka, na ni maitho mathi kuhonokio, ni maitho mathi kurutwo. Bwana asifiwe sana. Ati na riri hindi ria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathukire, ikiumbwo na guoko gwake ri agicoka agithondeka nyungu ingi na riumba oro riu. Bwana asifiwe sana. Turaragia na Reverend Rachel ngimwira na tondu mundu ni oimagaraga ri ingigagutigira kigongona giki thi ngambiririe kingi ri mundu ndaigatagwo kanitha. Turari uhoro ucio muno, mundu ndaigatagwo kanitha, mundu ndarugamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andu mieri 3. Cio ni watho wao. Na turatheka muno hekario kanyamu korire, kanyamu uguo gakiura kanitha, kihunjio gikiagira muno. Uria wakwa ete gigacokia ni turathekaga ni kanjiraga atiri na riu tondu wanjirire ndikana igateri uria woete ndona ni acokia ndimuonaga akinyaga kanitha tene. Ucio niguo wira, ucio niguo wira ari na ri ithe witu. Ndirebo-ini ya kurutwo uhoro wa maitho kuona ati titheru riumba riria ritiuma na nyungu njega, no o riumba riu o moko macio no mo matuma nyungu iyo yagire. Mwene riumba na mwene ngari iyo ya guthondeka riumba kana nyungu ndathire gwetha riumba ringi. Mwathani arotuiguirira tha. Ni uri handu geragirio gacira gaceke, ona ni mwana waku akiroko na no cio ri arenda kung'aurania, arenda kunina wira wa Ngai. Ugacokio Jeremia 18, riumba riri nirio rigutumoka heo muoyo ni undu wa gukiririria. Mwathani arotuiguirira tha. Ni turanyitanira andu a Ngai. Ndurabatara guikuruka kwa mumbi wa nyungu. Urabatara kurora mwana mwena worio na mwena wa motho, mbere na thutha, ukamenya riri ni rio riumba riomborwo ni uria muru. Ariumba rikira roho wa uici thiini wa kigongona-ini kia Ngai, na mundu ucio akaroka tene na akambiria kuina rwimbo, ndigatiga kugori mwega, ndigatiga kugori Ngai. Iruthiaga atia? Bwana asifiwe sana. Ndurabatara guthi kwa neighbor hau, mugaragaria wa riumba ari hau, uturagwo piu ni mwana waku, ukarakara piu no ukaigua hihi mwana ucio ni ahitiria, ugacoka rucio ukahuruka, ona mukambia gutheka. Agakwira mami ni shetani alikuwa ameniingilia, sasa utafanya. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ubi wa nyungu tutikae kuo uria twanamenyera. Tamenya kana wi mumbiku we thiini waku, nigetha maitho maku maikurukio ngurumo, mahingurwo mambe mone tiri ndona cenjia, riumba ritina cenjia, ngari ya kumba ndina cenjia, ona mumbi ndana cenjia. Ngai witu ni aritha, ariu na rithe witu. Ngai witu ni ari hinya.
Jeremia akirwo aikoroke athia kaiguithirio horo kuu kwa mumbi ucio wa nyungu arorete uguo nake agiathika na kigwa mugambo wa Ngai itanjira atiriri wirigite kuohera mwana waku ri wirigite kuohera your sister ri wirigite kuohera your brother ri wirigite kuohera murata guo ri githe nduturaga mukuite ni ubi wa roho moru waingirire thiini wake nigetha akuhitirie mumbure mumbe ringi no mwire mwana wa ithe witu rugendo ru turathie ni rukuhe yes ni rukuhe muno rurabatara andu maiguane ni uroragwo kana ni ukuhotana na ciana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ni uroragwo kana ni ukuhotana na mũirĩtu ũcio waku mwanake ũcio waku twana twaku tũrĩa tũnini Bwana asifiwe sana your sister ona ni uroragwo kana ni ukuhotana ni tondu wa you uncle you aunt tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharabainĩ na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai reke tuingire thiini wa kamũrainĩ ga gatano hindi ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ kĩũria rĩ githĩ ti kĩgeranio kana kĩũria ti kĩgeranio kĩũria nĩ kĩgeranio hindi ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli Bwana asifiwe sana uririkana kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli akĩra Ngai niĩ ndatumĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya Musa niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ wa manina-rĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ hoti Bwana asifiwe sana Ngai akiona na nĩguo macio nĩ mathaithana magũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ Bwana asifiwe sana githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ombĩte thĩinĩ wa Isiraeli nikio mũndũ gwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu atĩ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ rĩu nĩ kĩũrio atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda tondũ nĩwe mwene hinya
na niwe mwene ũhoti. Ngai ũyũ niwe mwĩhokeku, Ngai ũyũ niwe mũthingu. Ĩnĩ ũĩ onawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ warĩcokirie raini. Tatara gacĩra karĩa wagereire. Ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ? Tatara tũmaũndũ tũrĩa wekaga. Ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ? Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa. Torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno ũyũ nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo. Ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kakwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe. We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenya na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, hĩ, ona nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atene nĩ itarakaraga, atene nĩ itanyuaga njohi, atene nĩ itekaga maũndũ moru, atene nĩ itarakaraga, nĩ itarumanaga, atene nĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩa kũgiaga ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ? Ũkaregenyũka ĩ? We rũcinĩ wĩna gĩthuri gĩa kuoha njuĩrĩ, hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba, rũciũ wĩna gĩthuri gĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na aarĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tutigane na ũcio ĩ wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia ĩ, wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio rĩ nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ tomo mendagia indo cia magendo? Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo? Ũrutaga wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ moko macio tomo mahũraga cũcũ ũcio ũroraga na makamũkunya? Githĩ timo matigire magĩtuĩka ma kũmũhoyagĩra na ma kũmũrathima? Githĩ kanua kau toko karagia ũru? Kanua kau gakĩũmbũrirwo, gakĩũmbwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kombũrirwo, gakĩũmbwo rĩngĩ, rĩu gakĩeherio irumi. Karagia cia Mwathani na gakĩgĩa na rwĩmbo atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ wewe, nĩ wewe ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ũrorete ũguo, ũkoiga na kaĩ ti itherũ Jesũ nĩ angũrire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũmenyaga onawe nĩ kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ. Nĩ ũmenyaga mũmbi wa nyũngũ ndanogetio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũceri tawe? Ai, kwanja gũtakĩrĩ mũndũ warĩ mũcori tawe? We wĩ mũcori we. Warĩ mũcori. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Githĩ nawe ti kũmbũrwo ũmbũrĩtwo ũkombwo rĩngĩ? Ingĩra andũ mandĩke tũmawathe twao haha rĩ, tũmaũndũ tũrĩa maneka rĩ, ai nĩko makonge maka. No nĩ kũrĩ hinya ũmbũraga ũkomba rĩngĩ. No cio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩaku.
ucio niguo guthikite iguru ria muturire waku. Menya nawe ndwari mwega. Ngai akira Jeremia, ikuruka na kuu nikuo ngakuiguitheria uhoro wako. Jeremia nake akihinguka maitho akiuria kiuria, githia andu a nyumba ya Isiraeli ndingikimwika o ta uguo mumbi wa nyũngũ arekania rĩũmba rĩu rĩake, tondu Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndingĩmwĩka o ũguo ariũ na arĩ ithe witũ? Ũkĩroraga nĩ ũrĩ wamenya kwĩ mũndũ ũmbaga ukamwĩta mũgaikara nake ukamũthomithia wĩra wa kwendia material, ukamũthomithia wĩra wa kwendia cuma, ukamũthomithia wĩra wa kwendia rangi, ukamũthomithia wĩra wa kwendia sausage mũkĩrĩaga, ukamũthomithia wĩra wa kwendia mĩgate. Bwana asifiwe. Ukamũmba no koigaga na ng'ania, ini ũyũ ndoĩ kwendio naki, nĩ ũyũ na ndoĩ kwaria na customer. Ukingĩria ũmbi wa biashara thĩinĩ wake, rũciũ akaroka tene agoka kaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agĩkũroraga ũguo na arenda gũthiĩ na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No niwe mũrutĩire wĩra, ndũkaire ngoro. Gĩtina gĩtifuthaga gĩtabuthĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũngĩhuka na ndũngĩthira. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ, rĩonagwo rĩtariĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũrombĩka. Haleluya. Twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũratuĩka akamirike kukona. Twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũrahotanĩrwo. No tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ithuĩ, Ngai ũyũ nĩegũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tondu twĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti, Ngai ũyũ nĩegũtũhotanĩra. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mwene ũhoti arokũiguĩrĩra tha. Ũrokorwo wĩ moko-inĩ ma mwene hinya, wathiĩ kuma njaga kũmba rĩngĩ, wathiĩ gũthũkaga gũthondeka, wathiĩ kũharagana agagũcokanĩrĩria, tondũ nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Daudi akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ, tondũ ingĩgwa moko-inĩ ma andũ nĩ thĩna, no ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Ona nyũmbũrĩtwo na nyũmbĩtwo ũru, moko maya nĩ mekũnyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Tũrerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega. Ndũgakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waguo. Ngai nĩegũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. No ta ũkuona ũmenye
wathie kuregenyuka Ngai agagucokia raini woima ume wega-ini wa Ngai tondu moko-ini ma Ngai Ngai agakwira mwana wako omereria kigeranio gigoka ta giki giokire kia Jeremia hindi ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngiurio urio kiuria kiria worio. Bwana asifiwe sana. Ni kigeranio kuri uingiragio kigeranio-ini kia murimu menya wi kigeranio-ini kia murimu no kena no canjamuke ni gukorwo wi moko-ini ma mukumbi ni kuri wi kiuria-ini na wi kigeranio-ini kia maundu matiganite kena no canjamuke ni tondu wi kigeranio-ini kia Ngai na wi moko-ini ma Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno ariu na ari ithe witu na hinya wa Ngai urokorwo uri iguru ritu rucini ruru mathai-ini maya na ndagika-ini ino. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uyu arauthamaka iguru ria thina uria winaguo no thina ucio ndugakumbure ume wega-ini wa Ngai. Leki ukorwo wi wa gukumba wega urugame wega kiugo-ini kia Ngai. Nyũngũ na yathuka mũmbi wa nyũngũ ndanegenire mũmbi wa nyũngũ ndarakarire ndiamenyire ni nyũngũ yathuka wathani wayo wi moko-ini makwa hinya wa nyũngũ ino wi moko-ini makwa no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokuiguirira tha na Ngai arokũitũgĩria na gwĩke maũndũ mega na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-ini maku mothe tondu we wi muthure na wi mwamure. Itikira kugwa moko-ini ma Ngai uyu uri uhoti. Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga. Ngai uyu uyuritwo ni tha Ngai uyu uyuritwo ni utugi. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akuhe gikeno. He maundu makurakaragio koima umbi-ini wa Ngai. He maundu magutu makuragaga ngoro ukaria uru ugakora ni umire umbi-ini wa Ngai. Ndugetikire kuma umbi-ini wa Ngai ni tondu wa marakara. Ndugetikire kuma umbi-ini wa Ngai ni tondu wa gwicokia ni tondu wa mirimu na nditi na mathina. Ndukae kuma umbi-ini wa Ngai ni tondu wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathina maria makurigicĩirie menya atiriri ni unyititwo ni Ngai wi moko-ini make tondu niguo erire Musa. Gurie kiuria mundu gwitwo Jeremia atiriri inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atiriri o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ ũguo noguo na inyuĩ. Hau niho ndirenda tunyite muno ati uguo noguo na inyuĩ muonagwo muhana mwihoko muonagwo muhana mwi moko-ini makwa ni andu a nyũmba ya Isiraeli. Uguo kwihindio na tuonagwo tuhana giko ni kwihaka giko hekalu-ini ino ya Ngai ni tondu wa mawihia na mawaganu. Ngai tukoragwo turi o moko-ini maku tugitire tutigakue premature death ni tondu wa mawaganu maitu. Ngai turekere twi moko-ini ma Ngai. Uguo nikio tuthiaga kurumana ukemenya no geta ukaigua na nindahitia. Ndikubatie kurumana uguo, ndikubatie kwaria miario ya urimu tondu uri moko-ini ma Ngai agagucokia raini akwira we mundu ndarakaraga uguo. Ngai witu ni mwihokeku na by the way ndukanone totigitwo thutha. Ndukanone totigitwo thutha tondu ngitengerania na mahinda ugutengerania na mahinda mene no gukua mahinda mene maku mambaga kuigwo pending. Na nikio waigua mugikuhe andu igaga ati na tutikuhuthira thimu ciake tungiega kuhura mbira wi kihiri ni ukahura wi guka. Ndiũ kana wanaigua uguo
tondu ni turathie tukaga ugi wa maundu na umenyo, tugatengera kuri Ngai, na twatengera kuri Ngai niho tukafail. No ungitwarana na Ngai uthiaga kahora kahora, ona ndwigumagira. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ndwigumagira. Menya wi moko-ini ma Ngai, itikira gutwaranwo nawe ni Ngai, itikira kumirania ngoro na Ngai, itikira gukorwo wi Muisiraeli moko-ini ma Ngai, tondu Ngai no aritigirira na woimira. Ngai no egutigirira ni agutoraniria, na tondu twi moko-ini maku Ngai, tuhana Isiraeli, tutigithukanie na ikuũ ici, tutigithukanie na ruo ruru, tutigithukanie na mathina maya. Ngai akoretwo agithomithia muno uhoro wa ndigano cia ruo. Ngeciragia ni divorce letter. Ngonio ni wona acio ni matigana, ni wona acio ni matigana. Ngithaitha Ngai ugekora ni uratigana nginya na ngurubu iria muhoyaga nayo, ugekora nginya ni harutwo mundu woro-ini agathia agathira. Ngai ni atuthambie na atutherie na atumbe ringi, ni tui ni tuhiteirie Ngai. Ngai atumbe ringi. Ngiciria ni divorce ngiambiriria kuga ndarugama na ihiko, Mwathani Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ihiko, ngĩrwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno. Uririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragio ta mũndũ. Ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ. Ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawathe maingĩ na gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana. Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano. Ngiro ĩno nĩ ndigano irorete kũrekererio thĩ, tondu mĩciĩ nĩ yaganĩte. Mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya, ũtukũ agacoka kwa mũrũme. Mũrũme arahũra ũmaraya mũthenya, hwaĩ-inĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama. Nĩ ngũrekereria roho wa ndigano. Ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai, we nĩwe ũthũire ndigano. We kwanja rĩ, ndũngĩrehe ndigano tondu nĩ ũthũire ndigano. Kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ, ti ũguo ũreciria. Anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ, metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũgwati ũgĩtigithũkanio na your brother in law wendete, your son in law wendete, nĩ tondũ wa waganu. Aciari nĩ macaĩte nĩ ciana ciao gũkua, no tũtiramenyete nĩ ndigano ĩho ĩrekereirio nĩ Ngai. Ndigano ya ruo, divorce ya ruo, tiga ĩno tũĩ yarĩtio ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ruo Ngai arogũtigithũkania nayo. Ta njĩra ũkĩeherio kana ngĩeherio nĩ tondũ wa marakara mei ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiikane twanyitanĩra. Nĩ ũhoro wĩruo na ũhoro mũhithe mũno. Ta njĩra athuri a rika rĩaku rĩ, ũiguĩtie igana makuithĩtie aka a ariũ ao, ũiguĩtie igana makuithĩtie ariũ ao. Ndiroĩ nĩ ndigano Ngai arekereirie. Ndireciiragia Ngai aranjarĩria ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia, no Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ kĩruo, gĩkuũ gĩthĩna ariũ na arĩ ithe witũ. No twathaitha Ngai twĩtĩkĩre kũmbwo rĩngĩ
ũmbi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ airĩtu aigana makuithĩtie athuri ao marĩ anyinyi mena kana kamwe kana twĩrĩ? Ũreciria rũu nĩruo rũhana atĩa? Mũtumia akĩrĩra nĩ akuithia mũthuri, mũciari ararĩra nĩ akuithia mwana wa mwanake. Kĩrĩro kĩ handũ hothe. Aciari a mũtumia no mararĩra nĩ tondũ mũirĩtu wao nĩ arakuithirie mũthuri, na nĩguo maronete ikarĩte wega. Kĩrĩro gĩkaingĩha. Rĩrĩa Ngai araguũrĩirie roho ũcio wĩkuo na nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaithana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua na gũthaitha Ngai athaithĩke. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe ma mĩthemba yothe ma thĩnjo cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo. Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno, mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu kwaragia nĩ gĩakwa. Ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko, waigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya waigua mũgambo. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue. No mũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua, nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩikare wĩiguĩte. Na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ aroiga Isiraeli rĩ moko-inĩ make, githĩ toeke narĩo o ũrĩa ekwenda. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thaitha Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra, niĩ nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tondũ erĩtwo athure maũndũ matatũ. Tondũ atwarirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thĩinĩ wa itũra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ona nona. Akĩambũrũrũka. Akiuga hi. Itonga itia gĩthũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩhota atĩa mũndũ mũgima gĩtonga na nĩ mũndũ mũgima. Ngai akĩaria akoragwo agĩtwarĩria ithuĩ. Akoragwo agĩkwarĩria we ta ndungata yake. Ngai agĩtũmana akoragwo akĩndũmanĩra niĩ. Na agakorwo agĩgũtũmanĩra we nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Kamũra-inĩ ka mũgwanja eroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona kana ũkoniĩ kũndũ o kũrĩ na tatiga karahĩtia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, wa kwahũra andũ akuo na wa kunanga ona wa kũnina narĩ, ndĩ kũrĩ mũthamaki wa kwahũra andũ. Na haha
nitukwenda tuhoe muno muthamaki wa kwahura andu Ngai ndugatuhe uthamaki wa kwahura andu ndukanarekererie bururi wa kwahura andu thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ukirai muthaithane muthenya no tukumukiriraga na kigi. Bwana asifiwe sana. Na wakunaga ona wakunina nari ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo nie na nie ningericuko ndige gwika uru ucio njiriire gwika. Ngai ni tuheaga ihinda ringi tondu wi Ngai. Urutani uyu ni waku Mwathani na wigocithie naguo. Mutigakene mutigacanjamuke mwiriganirwo nigetha tutikanaheo muthamaki Maandiko moiga wa gwika atia? Maandiko maraiga atiri Kamari-ini ka 7 tareke ngucokerere. O hindi iria yothe ingĩaria uhoro ukonie rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona kana ukonie kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo. Kwahũra nĩ kwamũrania ndũcikabugi. Aya nĩ athaka, aya nĩ acong'i, aya nĩ atongu ndikumenda, aya nĩ athĩni nĩo ngwetha nĩgetha hote kũmatha. Bwana asifiwe sana. Na wakunanga ona wakunina nari rũrĩrĩ rũrũ rwatengwo na rũrĩrĩ rũrũ rũinangwo. Na wandike ndĩtio mũthĩ hau maandĩko-inĩ maya, rũrĩrĩ rũrũ rũinangwo na rũrĩrĩ rũrũ rwahũrwo. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũru waruo, rũtigane na ũhoi wa mĩhianano waruo, rũtigane na ũmaraya waruo, rũtigane na ũhoro waruo wa kwĩyenda na kwĩona. Bwana asifiwe sana. Nie na nie nĩngericũkwo ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire gwĩka tondu Ngai kũherithia andũ thĩinĩ ona ta wa bũrũri-inĩ wa Kenya aheanaga mũthamaki mũru. Uthamaki ũgathũka ũkamũhatĩrĩria na andũ hĩndĩ ĩyo tondũ matiũndũ mangĩhota gwĩka makanyiha magathaitha Ngai ũru ũcio Ngai agoka akaũthengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ andũ a gũkena mũno na tũtirĩ andũ a gũikara tũtukĩtie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ andũ a kwambũrũrũka mũno na kũrĩrĩmbũka mũno, no tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua to arakĩigua, no nga gũkĩrĩ na thĩna ariũ na ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamũkaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ.
mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo ikũrũke nĩgetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nĩgetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nĩgetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute, amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho, na ithuothe tũkiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tutiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga. Korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye na nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Tarĩu tũrorete kũhandĩrwo ofa ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia, ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta. Ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũũgĩ no taũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca, we ina rwaku rĩki, ngenagio mũno nĩ andũ arĩa menyeraga. Inyuĩ kwanyu mugaga gũteng'era kana kweng'era kana gũteng'era. Andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa ũguo, mũndũ ona angĩrigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia rũgendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio nĩ ũrĩa wanyita namba ĩmwe, as long as nĩ ndateng'era ndarĩkia raini-inĩ ya mũico, na matikuaga ngoro, ona ndũgakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha tũtwarithie na mbere na tũrute ũrutani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndona nĩ gũteng'era, kweng'era, nĩ amũigaga kweng'era, gũteng'era, nĩ kweng'era, gũteng'era, kũhanyũka, kũhanyũka nganakuo nĩ
nĩ kaũndũ gũteng'era no nginya wĩkĩre kĩrĩa harĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.